Nĩ itũra rĩa Gatuanyaga mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa tũracemania na Kezia Njeri, mũtumia wa mĩaka 60 gĩbarũa-inĩ gĩake kĩa o mũthenya gĩa kũhũrĩra andũ nguo. Wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda arĩ ũmwe wa mawĩra marĩa mamũteithagia kũnungia gĩtũngũrũ gwake mũciĩ. Ndĩna mĩaka 60. Twaciarirwo tũrĩ aingĩ, andũ mũgwanja, othe magĩkua, tũgĩtigara erĩ. Ndĩna mũirĩtu ũmwe, nake arĩ na ciana ithatũ. Na rĩrĩa arĩkia gĩbarũa gĩake kĩa mbere na gũcenjia nguo, ndũngĩmũkũrana na arũme amu mũhanĩre, mũthiĩre na mwĩhumbĩre wake no ta wa mũndũrũme. Nĩ gwĩkora ndekorire ngĩragwo ũguo atĩ ngasikia mama hapa anaguruma, anakaa kama mwanaume, such things. Mationete mũtumia ta niĩ. Ĩ rĩu gũkũ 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 ngoragwo. Ũndũ ũrĩa ũmakagia aingĩ nĩ atĩ Njeri nĩ mwenji woma wa marima ma cioro na ta rĩu arorete gĩbarũa gĩa kwenja kĩoro o itũũra o rĩrĩ, na ona gũtuĩka ũyũ ndwarĩ wendi wake wa kwanjĩrĩria wĩra ũyũ. Ndoka gũkũ ndauma Nairobi rĩ, gũtirĩ mũtũrĩre wakwa wacenjirie tondũ ndoka ndaikarire na mathĩ for about six years agĩkua. Akua rĩu ngĩmenya rĩu nĩ gwĩcarĩria, nĩwona, gwĩcarĩria ũndũ itaracarĩria mami kana mwana wakwa. Ndambĩrĩirie na wĩra wa koroga, ngĩtwo nĩ cousin wakwa ũngĩ ũrĩ na haha, akĩnjĩra rũciũ tũrokanĩre hana. Indo ciothe, akĩnjĩra indo ciothe cia wĩra nacio, no gũthiĩ ndathire na gũkũ rũgongo kũndũ gwĩtagwo Hũrũrũndĩ. Ngĩruta wĩra wiki ĩmwe, koroga tu, koroga tu, koroga tu. Ũndũ ũrĩa ũgegagia aingĩ nĩ atĩ Njeri ona mwĩhumbĩre no ta wa arũme, na haha akandarĩria ũrĩa anageria kwĩhumba ta mũtumia no akaremwo. Ndiĩkĩraga cia airĩtu kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, ndingĩhota gwĩkĩra, na nĩ ndariganĩirwo nĩ gwĩkĩra icio, kũriganĩrwo tu itakĩrĩ nacio, no ndingĩthiĩ nduka-inĩ niĩ ngũre. Nguo iria ci gwakwa nĩ ma t-shirt ta 30 na mĩbuto mĩingĩ mũno. Ona thengia ya maya mothe, mũtũrĩre wake ndũkoretwo wĩ mũhũthũ angĩgakinya haha, amu anarumwo, kũnyũrũrio, nginyagia hagakinya handũ akahana ta angĩkua ngoro, amu anararĩra agĩte ona wa kũmũhe gĩa kũrĩa. Rĩu mũmbĩre ta ũcio rĩ, ti gũkena ngenaga nĩ ũrĩa ũtangĩcoka, atĩ ndingĩaga gwĩka ũrĩa ndĩreka nĩ ũndũ wa ũguo. Mũndũ nĩ hinya eheaga kuga atĩrĩrĩ, ona wanjĩta ũguo kana wĩke atĩa, life continues. Na kuona atĩ mĩaka no ĩrathiĩ na mbere, guoya mũnene harĩ Njeri nĩ gũkanekora atarĩ na hinya wa kwĩrutĩra wĩra na moko make, na ta rĩu ihoya inene rĩake nĩ Rĩu ngĩona kĩgombe kĩega na tũbũri twakwa njikare natuo, I got my home here, njikare natuo hau niĩ ngĩrĩithagia ngĩkamaga, nĩwona, na ngũkũ nyingĩ atĩ ndikaga gatumbĩ hau nĩ ũndũ wa cukari, nĩwona, kamũtu, I would be very happy. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra, kana nĩ wa icembe kana nĩ wa karamu, amu kũringana na Kezia Njeri, ona thengia wake gũkorwo ena ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ mwenji wa cioro, no kĩroto gĩake kĩnene nĩ rĩrĩa akahota kwĩyona ena mahiũ make, amu kũringana nake nomo mangĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩtigana na wenji wa cioro na aume thĩna-inĩ ũkũrũ-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Narumoro kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Njenga wa Wambui.